Rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri-inĩ rwa UN rukoretwo rũgĩtabania ũthuthuria wa ũrĩa andũ makoretwo magĩikara rĩrĩ kũrĩ na kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa COVID-19 na haswa riboti ĩno nĩ ya ũrĩa andũ makoretwo magĩkena. Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 86 na bũrũri tũhaka-inĩ wa UGANDA ũrĩ mbere itũ ũkĩnyitĩrĩra namba 83, naguo wa Ethiopia ũrĩ 85 na gĩtarũ-inĩ kĩa Africa bũrũri wa Mauritius nĩguo ũtongoretie ũnyitĩrĩire namba 44, Nigeria nayo ĩrĩ namba 59 ĩgĩcokwo nĩ Ghana 60. Mabũrũri marĩa matongoretie harĩ gũkena nĩ Finland na bũrũri ũyũ ũtongoretie mĩaka 4 kĩrũmanĩrĩrio rĩrĩa ũthuthuria ũyũ wekwo, naguo bũrũri wa Denmark nĩguo wa kerĩ ũgĩcokwo nĩ Switzerland, Ireland na Netherlands. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo harĩ moimĩrĩra ma mũrimũ wa COVID-19 na ũtabanĩtio mabũrũri 149. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.